Rita rĩrĩ ndĩrenda kũria Karangũ kĩũria. Karangũ rĩrĩa oririo mũgũnda wa Gatũndũ kũu Triza aikaraga nyũmba ĩyo kwandĩkĩtwo ũũ-rĩ, aigire mandĩkĩtwo eri. No rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene ndĩnakĩo nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa Karo aikaraga-rĩ, mandĩkĩtwo marĩ erĩ. Ũndũ ũngĩkĩka-rĩ, Karo nĩagacoka na thutha gũthiĩ gũtunya Triza indo ciothe na ciana ciake, kuga onake agaĩrwo. Karangũ tondũ wĩna ndebe igĩrĩ-rĩ, o mũndũ akĩagĩrĩirwo kwandĩkwo indo ciake. Akorwo nĩ Triza, nyũmba yake, mũgũnda andĩkwo mwena wake. Okorwo nĩ Karo, iria ũmũgũrĩire andĩkwo rĩtwa rĩake. Nĩgetha kũngĩgathiĩ atĩa kana atĩa ndũgatiga haro o mũndũ na ciana ciake. Indo cia Karo cikorwo ciandĩkĩtwo Karo. Indo cia Triza cikorwo ciandĩkĩtwo Triza. Nĩgetha Karo ndakanacoke na thutha. Ona wagĩrĩirwo kũ-make video na lawyer waku. Wa kuga atĩ indo kĩna na kĩna na kĩna nĩ gĩa Triza na ciana ciake. Kĩna na kĩna na kĩna nĩ gĩa Karo na ciana ciake. Nĩgetha gũtikanagĩe haro. Tondũ nĩ kũgĩaga haro nene mũno rĩrĩa mũthuri akorwo atarĩ ho. Tũtiroiga nĩ ũrathiĩ kũndũ nĩ ũgũtũra kinya ũkaigania kinya ũgatuĩka guka mũkũrũ. But ona nĩ gũthiaga ũguo ũkona gacungwa nĩ kanyita kahenereria mũthuri ũyũ. Atunya kinya mũtumia ũrĩa mũkũrũ indo ciothe na aciendia. Kana ona akagarũrĩrwo. Akanyita indo ici ciothe akagarũrĩrwo. Rĩu Triza atũra aikarĩte hau na ndoĩ mũgũnda ti wao. Ndoĩ hatirĩ kĩndũ gĩake. Indo ciothe-rĩ nĩagaĩirwo ciothe. Rĩu rĩrĩa ũtarĩ ho-rĩ, mũtumia ũyũ agaikio nja na ciana ciake. Magatũra marĩaga thĩna. Na we nĩwe kĩhumo wamarehera thĩna ũcio. Rĩu nĩ wega mũno. Thaa ici wĩna hinya. Reke atumia aciaku maikare moĩ. Niĩ kĩna na kĩna nĩ gĩakwa. Na Karo ndarĩ hĩndĩ agoka kuga atĩ kĩna nĩ gĩakwa. Kana Triza athiĩ gwa Karo amwĩre gũkũ. Othe maikare me settle. Tondũ ona Karo rĩu nĩ mũtumia waku. Ndũngiuga ti mũtumia waku. Ona Karo ena igai rĩake mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩwamũhikirie, nĩwamũgũrire. Kuoguo ona Karo ena rights o ta cia Triza. Ona gũtuĩka Triza ena more rights tondũ indo iria ciothe akwaĩte before Karo oke into picture, agĩrĩirwo gũkorwo share yothe ĩ ya Triza. Karo agĩrĩirwo gũkorwo na share rĩu kuma harĩa muoyanĩire. No Triza nĩwe wĩna more rights. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, wĩna ciana cia ihĩĩ, tũhĩĩ. Triza ena ciana cia tũhĩĩ nĩ irenda igai cia ithe. Tũtikwenda atĩ rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ ho magatũra igoti-inĩ. Andũ acio matigakorwo na thayũ. Matũre igoti-inĩ marũaga. Tũcungwa nĩtuonete tũcungwa ndũkũririkana aria na gĩthingithia he ka-movie ekĩte gakĩrĩa gacungwa gakwa. Gacungwa koete indo ciothe gakendia. Arĩra gacungwa gakwa Gacungwa koire indo ciothe gakĩendia. Magĩtigwo bara. Rĩu no mũhaka make sure your children are settled. Triza nĩ settled. Karo nĩ settled. Na rĩu ona tondũ mwana wake nĩ waku, mwana wa Karo, because you are the stepdad, onake akorwo settled. No mũhaka kũmũigananie, nĩwonire thayũ wa Karo. So Karo is also a beneficiary. So ona Karo nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya this is my property, this is what. Triza nake otaguo. Nĩgetha rĩrĩ, othe ndũkana matige na haro, o mũndũ agaikara mũtũrĩre wake. And they should live in peace. Nĩtuonaga by the way nĩ njikarĩte kũndũ na ngona Arabu. Mũharabu ũrona Mũarabu ahikĩtie atumia atatũ and they love each other so much. So I don't see the big issue here. Ũrĩa wĩho nĩ atĩ Karangũ, you are not able to balance. That is your only problem. But if you can be able to balance, like for example, ndoririe Mũarabu ũngĩ mahotaga atĩa gũikara na atumia atatũ and they are all happy. Akĩnjĩra there is one thing, no mũhaka ũbalance mũtũrĩre. Wiki ĩno wakorwo wĩ gwa Triza, wiki ĩyo ĩngĩ waikara gwa Karo. Wiki ĩyo ĩngĩ gwa Triza, wiki ĩyo ĩngĩ na makaranagĩria make sure nĩma Karangũ ekwa Karo. Nake Triza akahũrĩra Karo thimũ akamũria Karangũ ekũu? Ekuo. Rĩu mũgaikara ũguo mũkĩmenyaga mũthuri wanyu mũmũchunge.
nigetha ndakana ore njira ringi akorwe muthuri wanyu na nyu muiguane magic mwagikazo kikuguo ri mwendane tu iguanai Carol na Triza. You don't have to fight for what inyueri twikai atumia Karangu na mutikamuhe stress nigetha hote kumuthukumira nake Karangu ubalance uhe Triza haki yake in always kinya bedroom. That is her rights. Ukimuma conjugal rights ni uramuhitiria muno. That is a very bad thing to do to a woman. Ugathiaga ukahuni uri ungi no uyu ungi uramuhunia nda akaria akahuna ura expect urugari ucio utware kuna ni muhunu ni aranywa iria tonu akimutwarire ng'ombe na nguko ni aria matumbi urugari ucio arenda atware ku nikiona gatumia magicheat mukanjagia gu complain yako mana na ndo wira and that is your fault leo kile hau utinde hau thake ciana wakinya hwaini ndukwenda kurara ugathi kuria gwa Carol tondu niwe gacungwa ukariganirwo ni mutumia uyu na needs ciake. So uringe kwira atiriri you can be able to manage this home. Uria ndenda kuga ni ati Triza gwithia marakara. It happens and there is nothing else that can be done. Carol is there to stay. Uringe uga ni atiriri iguanai endanai na wona mwaiguana mwendana muthuri wanyu ni egukena ona rimwe once in a month mutithiege picnic na ciana cianyu inyuothe hamwe Carol na Triza na Karangu na ciana cianyu na ciana mwende ciana nini nyonete very good families even in Kenya ukona ati ni stepmother na ciana iria ni maraiguana ni marendana na ni maranyitana na makaiguana na mageka maundu hamwe nona mwakena mukenie muthuri nake muthuri wanyu ri karage mukenu tondu ni aramenya at least ni aronio wendo kwa Triza na ni wendo kwa Carol na riu ri indo iria ciothe urabatara ri ari kuheaga eke ngwire the problem is tigaiona gutinda tutige kublame Karangu muno tondu wa riri ati uyu ena haria no uyu ena dimia undu reho ni atiriri muthuri wa kumuhingiria kaige I know wa kumuhingira maundu ma bedroom na ningiri ona tokora Karangu ri adia kuhutia mundu akaguthwo gigokora riu aikiona riu ri ngidi mundu medikio wikara itari na conjugal rights so na kerege akikiona kegethe kuri ngiona that is maybe how Carol came about na wewe amuma gukwathi gwa Carol akaheo so ataenda Carol ni kugia na mo kiria mo advantage nikirona atiriri Carol ndenda iPhone akagurirwo ndenda hari akagurirwo to ni amuhingiria bedroom matters and arume ugia kuhunia mudume ndeo ya kienda mafataro maku ndangikuhingiria maundu maingi ni arihagirira maundu maku na rikaraga hingo ciothe kurakarire na urona athi wira-ini agatinda nunite akorwo niwe muhitia sikuga niwe muhitia I know mingiri no ringi no misunderstanding yagiire ho between you two but it's something you can solve na mwanjie guikara wega nini nyonete andu maikarite as 3 ndirakwera mwarafu 3 wives imagine and they stay together. The funniest thing they stay together and they love each other na masuga muthuri wa ndonete muthuri umwe achitite athuri atumia ciake atatu makamuhura muno mamuhura gothe riu maikaraga na timetable this week eguko na makamuhurira thimu mutumia ucio arathi gwake ma make sure arara ku one time agithia gichita ahurirwo muno ni atumia acio ahuritwo akaita thakame so uringi kwira ni ati you can be able to make it you can bring happiness in your life for your own kids for the sake of your own kids Triza I know for one thing Karangu agoka agatuika humiliated online uguo akenyia ta mundurume agoka gucirithio githemba kiu TikTok ni kuga mundurume ucio ni akwendete muno Triza I'm sure Karangu loves you with all his heart no uria mundurume agithia agateretha and
na tondu Karo nĩ agĩũkire rĩ, niĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, iguanai, life is too short, endanai, mwĩrane kĩ, reke twethe mũthuri ũyũ witũ, twethe mũthuri ũyũ witũ, na mũikare thĩ mũrĩ atatũ mwaranĩrie mwĩrane, niĩ we Triza uge niĩ nyendaga ũũ mbere ya Karangũ na Karo, niĩ nyendaga ũũ, na mũtikananyume gĩtĩo kana mũtikananjĩke, nake Karo oige endaga ũũ, nake Karangũ amwĩre niĩ inyuĩ mwĩ ta atumia akwa rĩ, ngwenda mũikare ũũ, ngwenda mwĩkage ũũ, na nĩ ngũmwenda inyuĩ erĩ mũrĩ akwa, then life will be good for you both. So for me ingĩmwĩra mũikare thĩ mwaranĩrie. I think niĩ nĩ njũĩ ona andũ, I think hei woni wanyu andũ aya, what do you think? Should Karo na Triza na Karangũ maikare thĩ, should they sit down and talk? Nipatie opinion yenyu. We also want to hear from the public. Rekei tũtige gũtinda tũcrucify Karangũ. Karangũ ame regret all he did. It is wrong on his part. Na aka accept, na aka apologize. I don't think Triza nĩ agĩrĩirwo gũtengerera divorce for the sake of the kids. Don't go for divorce. It's so lonely. You'll be so lonely. Na wena ciana ithatũ, reke ngĩkwĩre, ciana icio ciaku ndũrĩ mũthuri ũngĩ ũgoka akwendere ciana toguo Karangũ endete ciana ciake. You never find that. So for me, Triza, you are a good woman. You koretwo wĩ so patient na Karangũ, and I know he has learned his lesson. You are a good woman and a polite woman, a humble woman. I love you for that. Nĩ ũrahinyĩrĩirie mĩaka mĩingĩ ũtarĩ waria, ũkĩgeria o kũgitĩra rĩtwa rĩa Karangũ na kũmwehereria gĩconoko. So ũkĩbust ũguo, we all understand it's because the pain was too much for you to bear. We understand all that and we sympathize with you. But rakaruka nĩguo ngũkũhoya, rakaruka mũikare thĩ, no wĩre Karangũ, let me first rest for a while, but nakuja back home, but tutakaa chini tuongee tukiwa watatu how we are going to move on with life. You can sit down, ona mwĩte mũndũ hau arũgamĩrĩri anyu amiena yothe, no mwarie kana mwarie mũrĩ atatũ. You can do that and you don't have to abuse each other. Mũikare na inyuĩ atumia, tondũ na inyuĩ atumia aya mwarumana moimire nĩ mũkuma Karangũ thayũ. Rĩu na inyuĩ rĩ mũgũkorwo mũrĩ o mũrigo gwĩ Karangũ, ndĩkũhota kũmũthũkũmĩra na thayũ. No mũngĩikara mwendanĩte, ona Karangũ egũkorwo e mũkenu, handũ othe mwakena, ciana cianyu nĩ ciakenya, mĩciĩ yanyu nĩ yagĩa thayũ. That is all I can say to you. Guys, what do you think? What is your advice to Triza, Karangũ and Karo? Do you have the same opinion?